Jane Muthoni uria uri na ukuru wa miaka 45 ni umwe wa arwaru a cukari aria makoragwo guku bururi-ini. Muthoni agire murimu uyu kuma ari na ukuru wa miaka 10 kuonania akoretwo akiura mata kwa ihinda ria miaka 35. Undu uria utamenyekire hau na agikorwo akirigitwo mirimu ingi. Ngarwara ngarikia ndanina kimia thutha kunina ndawa ningi igacoka uguo kinya hindi ria ndagitambie kuona aca dalili cia guthuguma muno, dalili cia kuhuta muno, dalili cia gucekeha na ihenya kiambia kuingira. Rugano rwa Muthoni ni kionania ati murimu uyu gutire mundu utangikorwo naguo ta uria ndagitari Paul Ngugi aratariria. Ni hari twitaga type 1 no ciugiaga ciana nini kuma mieri 6 o kinya ringi miaka 20. Kuri type 2 naguo ugiaga andu agima na riu ni kuma miaka ringi 30 kinya ukuru-ini wa andu. No mahinda turi kuri ona ciana iraiga type 2. Na kuma hindi ria Muthoni amenyire ari na murimu uyu akoretwo akiura matana haha agatuonia maundu mamwe maria oro muthenya no nginyagia mamagerere. Thiini wa kiwanja giki urona guku turi ino niwe koragwo ri kiharo gitu gia gwika mazoezi na the best thing ni ngoragwo na team ya gwika mazoezi nayo tondu uguo ramona na kiacieri na twana tu twakwa tuothe ithuĩ tukoragwo kiwanja haha hwainĩ nigetha twike mazoezi koguo ndina team ya kujikiria mazoezi. Makiria ya macio no nginyagia akorwo akiria iria imwe iri goro makiria na iria itangiongerera thina kuri mwiri wake undu uria ndagitari Ngugi arahinyiriria. Umenye irio iria ciothe turiaga nyingi cio ithiagwo igatuika cukari na mwiri waku ndukahota kuthira cukari mwingi. Gutwira andu kigina keirio kiri uraria uria tuirio tunini ethwa ni githeri kana ni mucere kana ni ngima kana ni cabaci kana ni marigu uria kiasi kidogo tuga 1 serving kana muigana wa gakombe mboga igakoragwo ni cionyi. Ndagitari agatutariria niki gicungagiriria murimu uyu. Irio ni ciingihire na cigituika ni thie kana ni processed andu makire irio nyingi magicoka magikorwo matiraruta wira mwiri wao ndirarutithio wira uria miri arutithagio wira na utene. No hihi dalili cia murimu uyu ni iriku? Uthuguma muno, kuigua mundu ni aranogerera, kuhinja, kuigua gucunga na atumia ni mambagia gwithwa njira ya uciari na makagĩa na discharge ya white hiana iria mundu hĩndĩ ĩrĩa amenyaga no agĩrĩire gũcuka cukari. Thabarĩ ya Muthoni ndĩkoretwo ĩhũthũ kuona nĩ atũnganaga na moritũ no ĩndĩ arĩ na ciana imũteithagĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũmũnyitĩrĩra rĩrĩa atorio nĩ mũrimũ. Charles Kĩgotho nĩ mũrũ wa Muthoni. Gĩthata kĩu rĩrĩa aremeirwo niho stepaga in ngagĩmũteithĩrĩria na nĩakĩnjĩra ndĩmũthece cindano nakorwo ndikĩendete nĩona ta ngũingĩria no ndĩmũthecaga thaa iria atarakĩhota. Na haha ndagitari Ngugi akauga ũngĩaga gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ na ũrũmĩrĩre motaro ma ndagitari wahota kũgĩa na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ. Ũngĩkorwo wa cukari ũgĩe na karonda kanini no nginya ũgatware kwĩ ndagitari ndũkoige nĩ kanini kana we nĩ wathecirwo tetanus. Ona thengia ya Muthoni gũkorwo na mũrimũ wa cukari kwa ihinda iraya kwĩĩtĩkĩra na gũthingata mĩrĩre mĩega nĩ mũhotithĩtie gũikara mũtũrĩre mwega. Ona niĩ ngoya kanya gaka kũrora gĩthimi gĩakwa kĩa mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Kameme TV tabarĩra ya rĩrĩ na ũgima. Rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.